Mai nĩ muoyo na ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa ũtonga wa bũrũri wa Kenya. Ũguo nĩ kĩhoto kuga atĩ ũrĩmi wĩna mai nĩ mũnyiginyigi wa ũtonga witũ. Mũthenya wa ũmũthĩ ti kũhunjia ndĩrahunjia, niĩ Mũciri FM Mũrĩmi Digital nyumagarĩte kinya kaunti ya Kiambu nĩ constituency ya Thika. Ngacemania na arĩmi metĩkĩrĩte kũhũthĩra mai maya maroneka manini, makamatega makamahũthĩra na njĩra ya ũigĩrĩri. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ndũkĩreke tũingĩre tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi tucemanie na arĩmi aya, no twambe tũmenye project ĩno rĩ ĩramanyitithania atĩa, nĩ atĩa mekaga, tondũ handũ hena mai hena ũrĩmi mũkinyanĩru. Ndĩna Bwana Njũgũna haha atwĩre ũrĩa tũgũtherema ũrĩmi-inĩ witũ. Wajira gũkũ nĩkuo ũrĩmi tũkũrĩma. Gũkũ nĩkuo tũrarĩma ũrĩmi. Niĩ ndakĩona arĩ gĩthaka. Aca, ti gĩthaka tondũ wa rĩrĩ, maĩ tũtegete gũkũ nĩgetha andũ mone irio cia kũrĩa. Andũ hakuma irio rĩ, nĩ ndĩramenya tũkũhũna na tũgĩe kĩng'otore. Tambe ũmageithie ũmere nĩ atĩa mwĩkaga gũkũ. Andũ a Thika na andũ a Kenya, karibuni sana hapa Thika. Gũkũ nĩ Thika, twĩna project ya Ndumango, nĩyo twĩtaga Ndũra, Magogoni na Ngũriba, kũrĩa tũtegete maĩ nĩgetha arĩmi arĩa matakoragwo na maĩ mahote kũrĩma na makorwo mena njĩra njega ya kuona irio. Gũkũ kahinda kanene nĩ gũkoretwo na ũhoro wa irio kũheo irio, no nĩ tũreganĩte ũhoro wa andũ kũheo irio. Tũrauga andũ no meethire gĩa kũrĩa, andũ no marĩme na maĩ ma gũtega na mone irio nyingĩ. Wangeria mũno wahutia handũ ha bata. Gĩconoko kĩnene bũrũri ũyũ in 2019 andũ nĩ makoragwo makĩheo irio. That's true. Ũyũ nĩ ũndũ mũhutĩtie inyuĩ ta constituency ya Thika na mũno tũkiuga matũra marĩa mariganĩtie na kũrĩa ikamba-inĩ. Thika nĩ kũrĩ Thika West na Thika East. Thika East for a long time ũkoretwo andũ makĩheo irio cia kũrĩa, no rĩu nĩ tũcenjetie ũguo, tũkauga atĩrĩrĩ, andũ acio kũgerera mũradi ũyũ wa Ndumango no mahote kuona maĩ, mahote gũkorwo makĩona irio cia kũrĩa na makahote gũkorwo ona makĩgeneretie irio mĩgũnda-inĩ yao, tondũ mĩgũnda ĩyo nĩ mĩnoru. No tũikarire tũgĩciria atĩrĩrĩ, tukiuga atĩrĩrĩ, mũradi ũyũ wa Ndumango andũ no mone irio kũringana na maĩ marĩa mangĩtegwo, na nĩ tũtegete maĩ kũringana na ũrĩa mũrakĩona haha thutha. Ngwenda tũcoke thutha o hanini. Mũradi ũyũ ũngĩ ũrora nĩ mũradi ũtarĩ waira. Hihi nĩ mũradi mwerũ kana nĩ atĩa kũrathiaga haha, tondũ ndarora mahiga marĩa me haha rĩ, ndirona mahiga merũ mũno, no ndĩrenda kwamba kũmenya nĩ mũradi ũrarĩ ho kana nĩ mũradi ũtararutaga wĩra kana nĩ mũradi ũrathiaga atĩa. Mũradi ũyũ rĩ wambĩtie mĩaka 7, no Mheshimiwa wa Thika Hon. Bojango atake over nĩ ahũthĩrire mbeca ciake na wafadhili arĩa manyitanĩire nao, tũgĩpambo mbeca tũkĩrĩve mũradi ũyũ. Haha thutha tũrona nĩ hetagwo intake chamber, tũkĩmĩthondeka wega, tũkĩmĩrinka na pipeline, the whole infrastructure, na maĩ makĩambia gũbũrũ. Koguo mũradi ũyũ nĩ mũradi ũthiĩte ũkariũkio, warĩ kuo no ũgĩkorwo wĩ mũkuũ, no nĩ tũũriũkĩtie na maĩ makoneka na andũ magakorwo makĩona irio cia. Haha tũo tũkiugaga ciana thua ndongoria itikinyagĩra nyeki, na ici citũ tondũ inakĩrĩ na ndongoria ĩtarathua rĩ, nĩ igũkinyĩra nyeki. Nĩgetha ikinyĩre nyeki rĩ, no mũhaka gũkorwo kũrĩ andũ arĩa tũratagete. Hihi mũkorwo mũgĩtagete andũ arĩkũ, nĩ meikundi-inĩ kana nĩ andũ mahana atĩa? Wa mbere area ya Ndumango, Ndũra, Magogoni na Ngũriba nĩ kũndũ kwĩna ngurubu nyingĩ cia arĩmi, na those are the farmers arĩa tũratarget. Andũ acio makorwo mena indo nyingĩ magĩkũria ta mbembe, mboco, matunda, marigũ. Nĩ indo iho kana nĩ maũndũ maya ũranjĩra indo ciku nĩ ũkũndwara? Indo ciku nĩ tondũ niĩ ndienda tũtinde rũĩ. Rũĩ ona twathiaga tũgatega thamaki tũkainũkia. Nĩ tũgũthiĩ nĩ ũkuona mbembe. Thamaki itũ twatega gũkũ rĩ, nĩ tũgũthiĩ nayo kũrĩa? Nĩ tũgũthiĩ ku, nĩ ũkuona mbembe, nĩ ũkuona ona mboco, nĩ ũkuona makorobia, nĩ ũkuona ona marigũ, nĩ ũkuona matunda. Kũndũ kũrĩa ũranjĩra kwaraga maĩ maya nĩ magũkinya kũrĩa? Nĩ makinyĩte kuo na magũkinya haha, mauma haha mathiangaga. Is a big pipeline ya kĩndũ almost 38 kilometers. Pipeline ya maĩ kuma Ruaha, kuma Ruaha ĩgathiĩ nginya kũrĩa area ya kilomita 38. Pipeline ya maĩ ĩrĩa yatũkĩte renovation na yakinya kũrĩa ũguo maĩ macio nĩmo mategetwo magatwarwo mĩciĩ-inĩ na andũ nĩ marĩmĩte na andũ mena irio. Maĩ ma nĩgetha makorwo me ma kĩguni rĩ, ndiũ kana hihi nĩ mũkoragwo, tondũ nĩ twĩragwo nĩ kũrĩ NEMA, nĩ kũrĩ WALMA, no mũhaka tũkorwo tũkĩrũmĩrĩra mĩtaratara ya gũtega maĩ. Inyuĩ nĩ mũrũmĩrĩire mĩtaratara? Ndigakorwo njũkĩte haha ĩ njoke njĩrwo ũka ũguo nĩguo. Project ĩno tũratauga atĩrĩrĩ, yambĩrĩirio nĩ andũ metagwo National Irrigation Board, na ĩkĩambĩrĩria yarĩ project yarĩ approved by the government,
ti project ro uguo tigana kuri athire nĩ project njĩtĩkĩrĩku nĩ njĩtĩkĩrĩku no ta ũrĩa tũkuga maũndũ maingĩ ma thirikari rĩ makoragwo magatiganĩrio twĩre nyamũ already approved by all the systems of government nema warma na maũndũ macio mothe no tũra tũkĩmenyera gũkĩhana twaingĩra thirikari-inĩ kũringana mheshimiwa Jango wa Mũthika twathire tũkĩbubua mũrandi wakuĩte no rĩu we have food na tondũ ndikũ rĩa tũkorwo tũkĩniaria rũĩ rĩ hihi nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ mwena ũyũ tondũ twĩrĩtwo kũrĩa mau mĩtĩ ĩrĩa mangĩto yothe njũĩ itiraikũrũka twoka haha ndagĩka ĩno ĩ niĩ ngwetagĩrĩra kuona maĩ magĩikũrũka ndiramona hihi nĩ atĩa mũreka wa mbere tũkĩte tũkorwo tũkĩrĩ farmers aya arĩmi tũmena ngurubu stage no 1 yarĩ ya kwamba gwĩka atĩa gũthondeka maĩ maya gũthondeka pipeline stage 2 ĩrĩa tũrathire gũguo farmers aya tũramena atĩrĩrĩ tũkorwo tree nurseries nĩgetha tũhande mĩtĩ gũkũ rũĩ-inĩ na kũrĩa rũgongo gũkũ ngĩrĩrĩba-inĩ cia rũĩ kũgĩe na mĩtĩ mĩingĩ nĩgetha tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo conservation ya maĩ maya ĩyo nĩyo phase 2 ĩrĩa tũrathiĩ na tũkoiga atĩrĩrĩ phase 2 ĩyo ĩgũkorwo ĩna greater consumption ya rũĩ rũrũ tondũ kũrĩa rũgongo nĩ kũrabatara maĩ ma conserve ũkĩenda tũrabatara conserve no farmers ĩrĩa twĩnao tũrĩ thĩinĩ wa groups tũramera mathondeke tree nurseries iria tũkũhũthĩra kuhanda mĩtĩ ĩrĩa tũkũhanda ono ndũkwenda mũkorwo mũkĩongerera na mũnjĩte rĩ kũrĩa rũĩ rumĩte rĩ tũthiĩ tũhande mĩtĩ gũkũ rũĩ ngĩrĩba-inĩ cia rũĩ river banks rĩ reke tũhande na kũrĩa maĩ magũthiĩ rĩ nĩ tũhande nĩ ũhoro wa ma ũcio wĩra nĩ tũkũruta no ũndũ ngwenda tũkorwo tũgĩtĩtĩrithia rĩ bata wa andũ gũkorwo tũkĩnyitanĩra tondũ ũranjĩra project iria kũrĩa ũrandwara wanjĩra kũrĩa andũ nĩ manyitanĩte bũrũri-inĩ wa Kenya andũ matikoretwo makĩnyitana mũndũ akoretwo akiuga akũhuria gake tũgakorwo tũkĩhurio hau no tũrahuria tũgacina makara tũgeka atĩa ikundi ici rĩ inyuĩ nĩ mũhotete gũcinyitithania thĩinĩ wa gũkũ Thika Town Constituency mheshimiwa gũkũ Thika Honorable Jango nĩ akoretwo akinsist andũ mathondeke groups tondũ na tũra tũkiũĩ thĩinĩ wa office ya mheshimiwa kwĩna indo ta Uwezo Fund na group mbeca iria ciũkaga mbeca icio ndũngĩheo wĩika kĩũmbe ona aya farmers ĩrĩa tũrũgũhoro arĩmi mena no mateithĩkire na mbeca icio me thĩinĩ wa groups tũka insist andũ maform groups na twĩna group nyingĩ thondekete ndũkĩre mwĩroreri tũrorete kũ nĩgetha ingĩũra rĩ amenye nĩ kwena wanjĩrie nĩ kũ tũrathiĩ ngera arĩmi atĩrĩrĩ harĩa hothe me Kenya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya andũ nĩ makũrĩ irio na formula tugaga organic farming tondũ kũrĩa nja kwĩna market nene mũno market yekuo no ko market yekuo rĩ na wĩna ma market yekuo rĩ nĩ na ndigũtinda rũĩ tũthiĩ o kũrĩa arĩmi marĩ tũthiĩ kũrĩa wanjĩra tũgũthiĩ ndũla tũgũthiĩ ndũla magogoni na ngũriba na tuone group cia andũ na tuone arĩmi na tuone irio ũguo mũthĩ ona kũmĩte kwĩna irio ũmũthĩ rĩ nĩ kwĩyoha mũthiori tũthiĩ o kũrĩa mwĩroreri tũthiĩ o kũrĩa mũgũnda tondũ kũrĩa nĩkuo tũrathiĩ na maĩ maya tũthiĩ tũmenye mareka atĩa na arĩmi rĩ hihi nĩ marateithĩka ona ithuĩ tũgĩkorwo tũkĩmenya nĩ tũgũteithĩka ũrĩmi-inĩ witũ ta tũthiĩ mũgũnda tondũ mheshimiwa tũthiĩ mũgũnda wĩra wĩ moko na nĩ ũrakĩona ũyũ nĩ wĩra mũrute wĩra ũrutĩtwo nĩ mũndũ akoya ikinya rĩa kwamũkĩra ũrĩmi wa kĩrĩu na nĩkĩo ndĩrakwĩra gũkũ tũgũthoma cia ũrĩmi ũrĩa mwagĩrĩru nĩ ũrĩmi wa gũtiga kweterera mbura yure tũgetĩkĩra kũhũthĩra maĩ maya mwathani atũhete ndĩna Osman haha aranjĩra mũthenya ũmũthĩ agũgũthomithia na kwĩra gũkũ kũretwo ndũra nĩkĩ Bwana Osman assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Hizi zako saluti ya kazi nzuri. Nashukuru. Asante. Umeniambia hapa ni? Hapa kunaitwa Ndula Settlement Scheme. Ndula kwa nini inakataa Gikuyu sababu Gikuyu tuko na arra. Lakini pale kuna la. Hapa tumechanganyikana Wakikuyu na Wakamba. Oh, naelewa sababu ndio. Upande huu wa Kiambu tuliko ndio Wakikuyu ni wengi. Ndio. Majirani zetu kule ni Wagwito. Wamusi. Wagwito? Nekuga no Wamusi. No Musi. Bwana Osman, ndendo geithie mwiroreri wa Kameme TV muthenya umuthi. Umwire gũkũ nĩ kũreta ndũra na mwagwĩta ndũra nĩ kĩhihi. Mwega mwiroreri wa Kameme TV gũkũ gwetagwo ndũra. Ndũra Thika East na nĩyo sub location kana location ya mũico thĩinĩ wa Kiambu County mwena wa mũhuro twakanĩte na Machakos mwena wa kenda. Mũndũ kũigua Machakos ya gwetwo rĩ onaga kariũa ndimenyaga gũkagĩra ha njũkana nĩ riũa riumana na gũkũ rĩu rĩũka rĩ rĩingĩ rĩu o ũrĩa mũrarikania rĩ noguo riũa gũkũ rĩrakorwo rĩ rĩingĩ. Hihi ũrĩmi-inĩ wanyu tũkĩrora riũa rĩrĩa rĩkorwo rĩ rĩingĩ kwĩ mbura rĩ hihi mũkoretwo mũgĩthianga atĩa? Gũkũ kwa rĩma kũhiũha nĩ kũhiũhaga na
ona mbura nĩ affectagwo mũno nĩ ũndũ wa riũa rĩu. Mbura ũgakora nĩ ĩrathiĩ ĩkanyiha mũno na ĩkaathiri nginya ũrĩmi wa gũkũ. Nĩ kuga kĩrĩa wahanda okorwo nĩ mbembe teno wahanda mbura ĩkaura wiki ĩmwe ũgatigwo harĩa wĩroreire ĩgathama. Mwanjirie kũrĩma rĩ tũkĩrora tondũ ta bũrũri-inĩ wa Kenya tũkoretwo tũkiuga ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa ũtonga witũ. Mĩaka 25 no ũkoretwo ũkĩrĩma na ngoretwo ngĩrĩma. Nĩ ihĩngĩca irĩkũ otiga cia mbura hihi nĩ ihĩngĩca ingĩ irĩkũ ũkoretwo ũkĩona ũrĩmi-inĩ o wa gũkũ? Reke twarĩrĩrie cia itũra rĩrĩ rĩa Ndura. Gũkũ nĩ ũndũ wa gũtegemea mũno mbura rĩ, irio nĩ ikoragwo itingĩkĩra maru mbura yarĩkia gũthama. Ona twoĩ katumani nĩ kau kambani. Mbura ĩngĩthama mbembe ndĩngĩkĩra haha maru. Handũ nyau ĩrahĩtũka ĩkahĩtũka na mbembe. Rĩu no kuma mũradi wa maĩ woka rĩu nĩ twambĩrĩirie kuona kwĩna ũgarũrũku wa mĩrĩmĩre. Ta rĩu mbembe ta ici nĩ ũndũ wa kũhũra irrigation ciĩna ngũrani, na irrigation ĩno nĩ ĩteithĩtie mũno tondũ rĩu ti rĩrĩa tũgũcoka twambĩrĩrie gũkaya tũkiuga serikali saidia. Rĩu ndagĩka ĩno tũkwambĩrĩria gũkorwo kwĩ andũ tũretegemea, tũrahota kwĩrĩithia, tũkĩrĩithagia bamĩrĩ citũ, na ona tukahũthĩrwo nĩ mũrigo wa kũrera ciana na kũrĩha school fees. Wagenia mũno nĩ gũkorwo inyuĩ mwaikara thĩna wa mũmunya wega rĩ, mwaugire abana tũtikũrĩa rĩngĩ nĩ tũgũkinyũkia ikinya. Nĩma. Arĩmi nĩ mamũkĩrĩte mũradi ũyũ hihi? Gũkũ arĩmi mamũkĩrĩte mũradi ũyũ na ngoro theru mũno, na makoria narĩko ona wagĩũkĩte mbere, narĩkorwo ona no wandandũke, kana arĩko kana no wandandũke ũkorwo nĩ mũberethi wa inji 18 ũgĩũke o rĩmwe. Nĩ kuga mũradi ũyũ wĩna matunda? Wĩna matunda. He mũndũ ũratwĩra ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ itũra rĩngĩ, o mũradi ũyũ ũraruta wĩra nderwo wĩ gũkũ Ndula, gũkũ Ndula, wĩ kũndũ gwĩtagwo Magogoni na wĩ kũndũ gwĩtagwo Ngoliba. Project yothe ĩgetwo Ndumango. Nigetha hote gũthiĩ gũcerera arĩmi arĩa nao nyona kĩrĩa mararĩma rĩ, we waugire ũkũrĩma mbembe nĩkĩ, no coke warĩrie mũndũ ũtarĩ project-inĩ ĩno rĩ, ũkũmwĩra nĩkĩ, what is he missing, nĩkĩ kĩu arorĩrwo nĩkĩo? Gĩtũmi kĩa niĩ gwĩkĩra meciria makwa mũno mbembe-inĩ rĩ, nĩ ũndũ wa kuona andũ gũkũ kana ithuĩ tũtirĩ tũrahota gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ twambĩrĩrie kuma kũrĩ na mbembe. Koguo ndagĩka ĩno nĩ ta transition period keho. Nyambĩrĩrio ũguo njoke thiĩ ngarũrĩre. Mbembe no tũrarĩa. Mbembe no tũrarĩa. Gĩtheri no tũrenda. No tũrenda. Ngima no tũrenda. Mũtu no nginya. Arĩria mũndũ ũtarĩ project-inĩ ĩno, mũndũ ũkomete o kũrĩa akiugaga gwitũ nĩ kwarire gwitũ ndikũrĩma. Project ĩno amĩamũkĩre, nethagathage gũtonyia maĩ na ndagetigĩre kũnoga. Ndagetigĩre kũnoga. Asante sana. Osmani. Karibu sana. Saluti tena. Kazi njema. Asante. Na mwĩroreri wa Kameme TV gũkũ ngwĩrire mũthenya wa ũmũthĩ tũgũthoma cia ũrĩa tũgũkorwo tũkĩgacĩrithia mĩtũrĩre itũ nĩ kũhũthĩra maĩ, tweterera mbura ini no nginya gĩtũcũna. Twambe tumagare tũthiĩ o project ĩno tumane nayo thutha, tũthiĩ o kũrĩa kũngĩ arĩmi marĩ, tuone nao rĩ nĩ atĩa mareka, tũtikiumane thutha ndugu. Tutongorie gũkũ gũtikĩrĩ gwaku nĩguo. Karibuni sana. Asante. Thank you.